Na leo Karango reke ngohe mweke ucio. Asante sana Kogi. Atungatari aitu na family ya Evans aria mararutaga wira na Evans na arata othe aria mukire gucakaya na family ino ya nyina wa Martin. Ndamugeithia muriega. God is good and all the time. Ciugo icio cikoragwo cirĩ hũthũ mũno cikiugwo no umane atĩ nginya hĩndĩ ĩno tũracakaya rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre God is still good. Oguo ona kũrĩ oro ũguo Ngai no mwega kana itiguo. Nĩndĩramenya mathaa nĩ matũteng'eretie Kogi no nĩkũmenya ndĩ ũmwe wa andũ arĩa ndama ahũrĩire accident yekĩka na ũndũire wakwa ĩgĩkinya thaa thita-inĩ nĩho horagĩria thimũ ngome kwendaga gũcokia kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa manjũragia ngomagarĩ ndĩmahakikicĩre atĩ nĩ njĩkaga atĩa. Na rĩrĩa ndonire thimũ ngiuma ihenya na ngĩthiĩ na ndathiĩ harĩa ndakinya harĩa accident yekĩkĩire ngĩrwo nĩ makorwo mathiĩ hau Kasarani na harĩa ndakorire Evans akomete ngari-inĩ atanatwarwo kũrĩa KU. Ũhoro ũcio nĩ watũmire menye atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe twĩtĩaga namo nĩ magũthira. Andũ arĩa aingĩ muonaga atungatĩri makĩhũra gĩthũri nĩ kũmenya matamenyaga tĩ gũkũ thĩ gũtitũragwo mũno na no ta ibu ciarĩa ritho mũndũ ũkũhingĩte wĩra hwaĩ-inĩ andũ makomete marandĩka rest in peace. Mũndũ wahinga nduka hwaĩ-inĩ na ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩwe tũrauga arothiĩ wega. Ngwenda gũkwĩra mũrata wakwa nĩ ngwenda ũrore mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie mwĩre nyihanyihia mwĩtĩo. Ũndũ wa kerĩ ndauma hau ndateng'erire thibitarĩ Peris ũrĩa wakuĩtwo na nĩwe mũtumia wa Evans. Peris ũrĩa wakuĩtwo nĩ nduthi ĩyo Ngai nĩ atũmĩte ona ũmũthĩ muoyo na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhonokeria ũmwe akaugaga Ngai nĩ ahonokanagia. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire hau ndaiguire tondũ arĩa othe twarĩ nao harĩa Adama mamake Boaz Janet mũndũ gwĩtwo Judy Liz ona Kogi nĩ maremagwo gũthiĩ harĩa Peris arĩ. Ndaigua nasi ũmwe amenya njĩra kwanja njĩtire arĩ bad Mr. Wonderful ũkai mũtũteithie. Na ndakinya hau rĩ ngĩrora mũirĩtu ũgũkuĩtwo nĩ mũtumia ũgũkuĩtwo nĩ mũthuri wake makĩinũka. Thaa ici no akuirwo aigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ. Ũndũ ũcio naguo ũgĩtũma ningĩ nyihe makĩria ngĩra ngoro yakwa Mwathani teithia ngoro yakwa kũnyihia mwĩtĩo. Na ona ũmũthĩ nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ mũriganĩtie ona thaa ici nyihia mwĩtĩo. Ndwagana tũrĩa wamakirie biũ mũtungatĩri nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kana karĩa gatigirwo rũcinĩ ona kaba ambassador acio magĩkwaria nĩ makaringa ũkona rĩngĩ tũgathire kũheana irio kana ũhiki wa nda. Hĩndĩ ndaiguire atĩrĩrĩ atĩ kana karĩa gegũtigĩtwo nĩ Evan na mamu wao Peris karĩ o harĩa gegũtigĩtwo na gũtirĩ ũndũ karamenya. Ngĩĩkĩra iratũ-inĩ icio ningĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngoro yakwa nyihia mwĩtĩo ũndũ na nĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte no tha Ngai anjiguĩrĩire atĩ ciakwa nĩ ngũcikora na cingĩhũra thimũ no njoe no Evan mwana wake angĩhũra ndangĩoya thimũ.
ngira ngoro yakwa nyihia ki muthenya wa umuthi kogi ndacererwo hanini nani ona na nyuma aria ona o maigukite mbere no kaundu kanini gatuma tucererwo barabara hindi yo investors makwiranagira kuri yakwa ni yaguthwo ningi yacoka handu 2017 kairitu gaitu gatigitwo baba gitu niri akuire na ndiikaire wega financially no andu aria marutaga wira na baba ni ndonire maheo kanya magiukira makiruga makiuga ukamakia nyina mboi wa muraya mukurino nituri ukaga gukurora wa kwari acio ndakwira mayaka ikinyo umuthi tiga ngai wa ndorire riu ni ndoraga mutumia ucio gutire mundu uri woka ni ndikwenda investors yothe mauma haha maume guku na thiri atire turi tumaga iria ria mwaka mutingituma mukuriganirwo twakinyoha mayaka ikabauru tekirie mwe umirutire haha uge ni ndaruta na ndani na thiri gukira njira nire tondu hau weranira Janet witu Alesma no hothire wikaga atia na mutire kindu kiuruta ta kurandurwo ni ngai uri thia goguo ukagura iria carton ni ndurugire uri henaga iria ria mwaka mugima ukakora riothe riri uragurite ni ria nina expire na ri hau mwathani ira gukuririkania iria wekiri atia ciana citu ni ndirenda mbere ya ngai na kigongona giki ndimuherie thire-ini ucio ugai undu ungi wa keri hena muiritu wahurirwo waguthirwo thutha hau mutumia wa Ivan na ari okuria thibitari wa KU na Martin ona tukiririkanaga kana mutumia ucio ni arabatara mbeca nyingi mboni kana itiguo andu aria moi uria ndagitari atutaragiria mwena wake wa right kuguru ni kuunikite ta maita mana koguo ni arabatara ki support iria ritinge bagututeithia thaa ici iria ni njui ngai ni akuheana ni twambe tuteithio ucio wi thibitari ugai na ni kwendaga ndagiko ino kogi tondu ngaruia na niwe mwashimua wa guku uria uroka nigetha eherie uria wiho Johnny rugama na iguru Johnny no mundu gwitwo gacobe niyo marathana ihinda ririku riri no tondu gite kiu kuga miaka 5 nigituikaga ate kiri utheri ngaru yako na matibatie guikarira ringi ona ni maikarire muno ngaru yako na yake atia riu kwenda gugutuma John kwi murata wakwa withagwo gacobe na ni murata wakwa mwire atire ona mundu mweti mbogo ni arekererie ningi uriku uyu nake gitinda tirike hurira ngaru ya ruhiru wega kwenda kana gitio ndama bitu kuru wanjitikiria Madam Jackie uyu wa Kabagara Yes. Na mutumia uyu ni mwega muno uyu kamuhurira iruhiru wega ni njui muno ni kuhuragira thimu Jackie witu gikwira Mathai supermarket mutu ni muthiru ukaremwo ni kunjoera tondu wi busy ni ndikwenda thie na thiri kiria ngai akuhete heanira oroha nigetha twariki uguo mutumia ucio wikuria wetereire kuingira thieta athie arihirwo mamu aperis meguku kana family yao iguku meku akaithie uguo yari taruga maina iguru andu ni marabatara support tutamahurira iruhiru wega ina ni family ya Paris na ndiraji uhoro wa mundu uthiete ngeta gutuini kageria kumwita maidia nyene kana niguo etagwo ni Ivan ahigurie maitho na bado akaga kuhiguria no ni gucokeria ngai ngatho tondu thaa ici ni araigua koguo kwina mwihoko munene ate Paris ni agutura muoyo nigetha augage atiriri twari mutino-ini ucio ona korwo muthuri wakwa ni athire ni ngai ni andigire muoyo na ithu ni tukumuteithia kana itiguo na tuteithie kana kau gwendaga na gitio kinene ndama na nduranjirite njikio no njitikiria njiki tondu maita maria ndanathie haria nduka-ini ya Sirikwa ngakora Ivan haha murango-ini akanjira reke nguehererie customer hanini wone ha kuingirira ni maingi ona ingiaga maundu manene kiu ni gitio kiigana gwendaga na gitio kwanja athuri aria othe mwi guku akikorwo wi guku na wi mundurume kwanya na ni utigire mutumia na ciana rugama na maguru maku wi hande judges rugama hai muthuri wothe wi guku ndiruga muthuri ni arume ndoi gwitu ni murangana oko kwa athuri matietagwo athuri metagwo arume Ibrahim akarugama wi guku ni mundurume ni agitwarageria mahigo uria githĩ ti mundurume mundu utumite twakiria atumia na ciana ona mutungatiri akiri mundurume akirugama tiga nebo ni urariganirwo ni mundurume ri andu aya kio baba Talisha najua haelewi Kikuyu
But wewe na wewe ukiangalia Martin amesimama, unasimama tu. Ukiangalia gethori ni undu waku. Angiko mube mutumia na niuriganĩtie na mũndũ rũme wĩ gũkũ kana mũthuri ta mwĩre rũgame. Mũririkanie. Harĩa andũ mariganagĩrwo. Nĩ wona athuri amwe no maririkanĩrio. Tara athuri makĩririkanio. Rĩu Brandon niuriganĩtie thĩkĩ. Athuri mwathani akumio. Inyuĩ nĩ mũgũkorwo mũrĩ andũ a mbere kũrũgama na Pelis. Tondũ Pelis rĩu nĩ mũtumia witũ ithuothe. Na turamba gutigirira ati Pelis kai no horo wa iria iyo no tugure ng'ombe kamagwe ture kamagwo ikana itiguo tureke ithuruke we thibitari uyu werekeire thieta to ni akuhuthira mbeca nyingi Martin wa Janet gitugufata tuone mbeca cia thibitari na mutikahenyu ni mundu mama aya mauga ni mari ukaga ni anga gicunje keigire hari igana na munegere namba ya thimu ndirenda athuri kwanja igirai mehuko yanyu athuri igirai mehuko mutungatiri ona korwo ũkũrũgama uge Ngai amũrathime ũgũkorwo ũhunjĩtie kata tũhunjie na ciĩko nĩguo baba nĩwanjĩtĩkĩria thank you na mũtungatĩri witũ wa JCM ya Nyahururu egũkũ thank you so much rĩu ndĩrenda athuri maheo gacĩra boni athuri maheo kĩ gacĩra na gũtikagĩrwo wona mũthuri ũraikara thĩ ũkamũririkania rũgama ona wale athuri angĩ bani ina mungu ni waruga metene nyo mutingiro kama na wewe muthuri thank you namba ya thimu twekere riku negera namba negera inamba kogi dune namba athuri utireteka athuri ndirenda muingire mpesa ini na aria mena kashi murugamero na ona kono no watu mokaruga moro ugu igira mpesa ini send money eko thimu yo ratumiru fafa mate thimu yo muko dino ra confirm no ginya fange wega dobe to confirm namba wonderful ukumuhingurira tu ni fatane nyone message ike popu uguo ngamenya thibitari ni gwika atia ni kurihika kana itiguo haya we waririkana mwaka uyu wothe gutiri undu cemanitie naguo mundu ugwitwo muhia wa mai Locking Transporters waririkana gutiri rori yaku ire ya teretha hanini ukitwara mahiga oya thimu yaku 0726 nimwakinya hau 890 961 binya wewe online kwaja koi mundu rumena wi hau tatuma tana kinya ha atumia na iretu 0726 890 961 nitaria mwisho jokere nginya mutungatiri Reverend Murei baba wa Adama ona kenya rugamite thank you baba 0726 890 961 heda ndio mbele unaona duke ha ni ndirenda thimu ngo ndirenda kuona uguo giko uguo gatimu mushiri ndirenda kuruma ni uramenya mbere ya Ngai ati ona ikone Ngai unegerete maikone na Ngai uraria mbere yaku no watuma na wi muthuri ikaraga na mundu kahure na wewe ona indika ku flash no namba no ya muthuri mukuru atiri na mwihoko angikorwo we ndwikirite uma na kaci ukai muthuri utanekira uma na kaci ukai nginya ria mekuria ona kone igana kana magana merire hei niciaingira kama muratuma pi ndirenda murore rora riu niguo witagwo ruci ici nicio cietagwo ciiko cia nda reke indi muhe namba ringi 0726 890 961 thank you muno Ngai akurathime MCA ciringi 3,000 erora ngiri muticirehe ngiri ingi riu no irute mundu thibitari Ngai akurathime no kwirirwo iria no riage ujure wira na ile diaper uko cirehere o haha ndukaririkana ana mukuonete mwagoi mukiranira yakio kalis nega ruta iria ria mwaka ko mundu
Undu ngiranira kabagara na heane no njaki. Tona ni kwa githiaga. Na muthuri we nengira ngiri. Kinya muthuri we kuria thutha ndurehe. Ona ndiranirira niki warehe. Tara kinya mutungatiri ni amenyo nake. Reke neane ndigathie ndina thire. Tara kinya mwana keu ni aruta ngiri. Muticirehe. Ona we online ndutume. Vafoka. Tara royo. Oi mai. Ukababa. Vafoka. Arute tano reke ndimunengere ngiri ye. Nigetha amenye kiria mundu ahandaga niki ageta ate. Hena mundu ungiroka. Ngai akurathime. Ini magana matano. Hena muthuri ungi kana mwanake utokete mahe igacira hau. Thengio he ikiro hau. Riu tora muthuri ucio muriganitie nake ta murie ni waruta. Akwira atia. Mwire akorwo ni watuma nyonia. Marauga atia. Ni matuma. Ate aca. Yandu maririkania namba rita ria muico. Ani maratuma andu aya ni Ngai. Iri Ngai ndi mwire. Utungatiri mabiu. Ukaboneka na matiratuma. Hindu kuna ni maratuma. Thank you baba. Ona no warehe. Thank you. Ona kabo ngenda ingera. Kano ko nutawe. Reke njokere namba ringi ni undu aria mari online. Na kuuga Peris haria ari Martin ndaramenya uria turamwikira. No Ngai ni uria tureka. Na mutikaheneke. Kiria mundu ahandaga no kiageka atia. Kama agikorwo wahandira mundu wonete accident. Ngai eheragia accident iria ciuma mbere yaku. Ondo Ngai witu ni mwihokeku muno. Namba ya thimu ni 0726 890 961. 0726 ale matira makiuga ati karangu handu hauge 0 ugaga 0 niyo ndirauga 0726 890 961. Gatimo Mushiri. Adimo bebe ngoro yaku hena rute ngofia twikanitha. Thank you. Now nitwakinya mwena uria ukoragwo na andu aria mendete kabaga na ni ndaigua auga umuthe tagwo karimu. Rugama na iguru boss na ndamona we rugama. Janet Wales marugama atumio mamake boss. Binamu Anita Alex mutirugame. Judy mutirugame. Karo uyu kwaja arugamagira na president. No mugai. Mwina mundu gwitu Karo Alashas. Mundu gwitu Dr. Jerry wa Petros Dermatology. Nikugwethera mundu mwana iko guku guteithie. Anyoroke uthi utawe. Ekenya bejo isi tumia ya togwe. Mutikagaria gothe kerera ni njura ndireka kana itiguo. Mundu no we niguo ni wira tubangaga. Abe imuke akinyenyi. Ngai muigue ukai. Tokabe imuke wa. Okay, mutumia unge we haure cirie ni mutongu. Babo iwa githura. Ukai ha. Yende ketia wonde. Tiga wonde. Igirai moine. 07 Kani maratuma kogi ona kababa batarisha ge kugeithani Tobe tuweici hau ni fiu tarora taigira hithi muini acokerere namba ino itagwo Mbogia Madam Boss maumaga wa buru mwaki kana thake na waya ayo rona ha nyo ndagia sawa 0726 umujire kahora Tagalie koni shoutera the baby boy 0726 890 961. Kama unaelewa kidemu yana namba 0726 890 961. Gatimo Mushiri kuja bosi wangu. Okay. Taroyo.
ona juje cia haha na Salvatos Motors na Martin wa Janet na Daudi wa Chris atuma namba-inĩ ĩno ri limit nĩ gũkinya na ihenya we amenyekirire ndama nigetha ndama nake acoke transfer ici cia thamio nĩcio tumutumia mũgi na nĩ atuhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 100 ndakwĩra wakinya nduka-inĩ mũndũ ũkũheana ngiri 100 oro ũguo nĩ tondũ nĩ endete ũrĩa twĩkaga wakinya nduka-inĩ maitho maku maroga kuona mũtu ũngĩ mone ũrĩkũ Ngai aromũrathima tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you boss. 0726890961 tarora ona nĩ ciekĩrwo ndama nĩ aciĩkĩra haha ngiri 100 cia njaki nĩ cioka kwĩ mũndũ gwĩtwo Gatimu Mũciri nake ndama nĩ wĩra ũrĩa wothe ararutire ongerera ciringi ngiri 50 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you boss. Ni ona matinda makiuga ati ni ndindaga ngiuga ugai boss wakwa arathimwo murenda njuge ati arumwo na ithe arathimwo ai goko na iguru muge arathimwo semeni abarikiwe ai hau oh 0726 890 961 ana matwareka ile limit ora muthe ukai inde ihenya riu ndokera namba ringi 0726 890 961 tarora Judy God bless you ciringi ngiri 5 mutima hondero hero wega ciringi ngiri 5 taigwa tumia tukana thake ati haha ciringi ngiri 5 mundu muhondero hero wega uwetha go abui wa githurai othe ne giake mutumia yitho mutungatari witu wa kuria JCM ya Nyahururu ciringi ngiri 5 God bless you Anita Alex ngiri 5 mundu mutima hondero hero wega Uweta kwa binamu alutaga wira kule ofisi ya Deputy President Kidule Kidiki na ni haya shiringi ngiri 5 mutimuhorero hero wega ikari gitati nikimara uto 5 uweta kwa Liz shiringi ngiri 5 uyu nake endagia ngari guko na Ikuru etagwo Janet wa Resma Motors ni omagobithagia ngari ngaikara nayo mweri umwe gatisha ekira mbica online na KD mukauga ni ndiragurire ngari njeru mundu ucio no mbeca cia rwaru araria na waya makoragwo wabici magitheka makimenya ati mbeca ngari ni yao magĩtua nĩ kũmĩhoria mangĩmĩhoreria oha o hau na ũmũthĩ nĩ aruta ndunangũithia ngiri 10 mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega of course Janet balance ndĩikaire ũru wetagwo Karo nake ekira 10,000 ũgeithie mheshimiwa Dennis Itumbi ũyũ nake nĩwe wĩtagwo Mamake Boaz brand ambassador wa Dama Mobile Spares na Raha Premium na nĩ aruta ma ciringi ngiri 20 mũhũrĩre irohĩ wega tarama ũyũ nake etagwo Karo wa Ashas airĩtu oro na thaka gũkũ mahana air hostess arĩa no ũyũ etagwo Maaya bosi wao nĩ ũyũ na nĩ atuhe ciringi ngiri 10 mũhũrĩre irohĩ wega na nĩ aruta ciringi ngiri 5 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega ũyũ nake nĩ gĩtonga gĩakwa etagwo Dr. Jerry wa Petros Dermatology athondekanaga ngothi ũgathakara ũtirĩ kwĩhaka makeup onake ndehakĩte na nĩ atuhe 10,000 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega ũyũ nake etagwo Jane wa Pastor Kiari wa gũkũ mzee wa nyama brother ya Bishop Ben wa JCM na ni atuhe ciringi ngiri cigana ithatũ thank you God bless you wetagwo Alice arutaga wĩra kũrĩa kwa immigration na ni atuhe 5,000 ũyũ nake endagia Dora ũyũ mũthe akuona ũguo agũconvertaga into USD tarĩu ũyũ nĩ ndora cigana mũtungatĩri ate 120 tago Kesla
na ni atuhe 10,000 tumuhurira wega. Thank you so much. Dude. Do higure na dimu na kana ihurire. Nituthiete wega andu Ngai. Ndigite ndagika inya ndikie. Atumia othe na ire tu aria mwe guku o kiria mundu enakio. Kana ni ciringi 50 kana ni 100. Rugamai na iguru. Undu wa mbere ni kwamba gwathikira mukurino. Undu waga gwathikira mukurino uri cemanagia na maundu na inguki, biro, home tarathira, kurungurirwo, kuira ngoro. Na maundu macio mothe. Ndikwenda kuga mahuha. Rugamai na iguru. Agikorwo we muiretu kana we mutumia o hari uri rugama na iguru. Rugama tu na iguru. Ono ndo wabere githeti gwathika. Tura support mutumia mwenzenu uria utigite kana gake mucie ne thibitari ataramenya. Tarugamai na iguru. Okiri na kuheana ni ngoro. Mundu heana akiria na ki? Mutikirugame. Muthuri we guko agiko ni uriganite na mutumia muririkanie. Ni marugama othe. Ni marugama. Aria mauga matikurugama ndu bathore kuria njui. Mutirugame. Haya, riu ndirenda o. Agikorwo mbeca ciaku cie thimu-ini, nyonia na guoko uguo. Thimu-ini. Agikorwo wina cash, nyonia na guoko. Cash. Andu a cash no guka mukwambiriria guka ona ndikurora. Ciatumia ndiroraga. O kiria wina kio ikia haria. Aya ngime thimu-ini, oya ingira ha M-Pesa. Boni ndo ndehere thimu ndore. Ni mwakinya M-Pesa-ini. Andu a cash ukai haria. No gwikira. Aria me M-Pesa-ini ni 0726 na bidarora ciatumia ndiroraga. Ni ndingirora best. Maitho makwa matingiona. Ni ndingiuga meigana, ma ndingiuga. Kanwa gakwa gatikigeria kumbura niki muraruta. 0726 890 961. Ni mwakinya M-Pesa-ini. Hini wikira hau. 0726 890 961. Tarore atumia mogire. Nisiringira. Kwa nginya wewe online. Kai tamakani muratuma. Tamakama ni muratuma pi. 07 Direnda nginya thimu ino ihure. Na nigetha ihure tutigeti andu igana rimwe matuhe mundu ngiri. Wewe online. Utakiri ya kupeli cia thondekwo. 0726 890 961. Dina bena gutuma uko muratuma. Dina bere. 0726 890 961. Okay vio yeni oguo. Ginyeki umekuri aja. Kama ni ukorio ne Ngai waregire kunyitanira neke ugagete ona matia heta giti. Na kuruga maigongona ini ndarere kwaja ne kirathimo. Ondu Ngai ni akumenyaga wendo kuona giti. Uguikara urugamite uguo. Nigetha mucokagerie ngatho urugamite. Hini taraginya mukuri no ithukite. Okay vio. Eke guthi na ku. Tiga guthi kura ihuka tu. Uko haha. Tiga kumaka kigongona ki haha. Reke muke tu ngaruia. 0726 890 961. Tarore andu Ngai muriega. Onawe onari nonakona igana kana meri. Tuma 0726 890 961. Kogi. Mari uri kurikia ndararikia. Okay. Eke tuwe ici ciaya. Tarore mwena uyu mokire ma. Ini ikihai hau. 0726 890 961. Hari mundu kwahingiririo kwenda gwika wega. Jesu ni tugo. Yesu. Oya gwoko. Jesu. Nakueneragia. Gitumi kia demose Yesu nekodu tangu tonoine ewa meya itagia o
he ciakwa 10,000 kana itiguo ndigathaga na mũkũri no heanĩte 10,000 nĩ kĩama wĩra witũ mũnene warĩ wa kũnora tũhiũ nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire teu nĩ Martin wa Janet wĩna thuti 0726 waja ya green 890 961 amakani maratuma 0726 890 961 hari mundu wajira hele na itefaire athuri mwathani akumio ye athuri mwathani akumio oya idimo na ihenya onako ni matano 0726 mutio yange matini no ririkane Ngai wako hire mbeca 0726 ongerera 890 umuthi kambe ya thubuke utiri kindu turaria turaciheana guko itugoi 0726 890 961 yakinya nuthu milioni tucokerie muthurire thimu yake ithugo ti wega mutigicoke hau ona ni ta cigukinya tondu muthurire mutongu muno gwitu ni oka na ni mumukuri ndahenagio ni roho wake wagitagwo mofamu ni muigua mofamu wa avocado uyu mutongu uyu ari mbeca ta siri muone ni cigo kinya mo ya thimu ni mbeca tukũrutaga ya thimu gwire tiga wone Ngai ma onu mundu muratara mbeca uyu okay Madani ko ni mundu muratara mbeca uyu sigara Darara life na nemede isile ni bese ile mundu akuaga ciembete cash atene ngiriga na ile mundu athiaga na ciate nici ne kuhuthira na ni mani atuhe 20,000 mutukuhurira wewe watige hadi 0726 890 961 0726 890 961 ndu mutugatiri rutokeine kenge kya mwisho makoro makinya haha ndirenda 0726 890 961 Jesu itogo Eke mataraina Jesu Tuhorei mukuri no itokaragwa ya rohwega na ni tondu wa andu a itura riri aria macokaga hwaini mbeca icio citigokorwo na muthee mutigabe kumuhura